Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega ota mũtugo tũgĩthiĩ na mbere na Kĩmũrĩ kũratuĩka makĩria ma kambuni kenda nĩ gũkorwo ikĩbuta andũ mawĩra iria ingĩ nĩ irathama gũkũ igathiĩ nja wa bũrũri hihi nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ kana nĩ ũndũ wa kwaga mathogora ma thitima ũrĩa mahana. Na ota mũtugo twambagĩrĩria na kiugo kĩa Ngai twĩna Afilipi 4:13 Afilipi 4:13 ĩroiga nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa ũheaga hinya. Nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa ũheaga hinya. Tũtananyita ũgeni ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ hena rũgano rwĩkĩtwo nĩ mũrata witũ mũno mwandĩki wa mohoro Haron Njoroge wa Maina. Reke twambe tũnyitanĩre nake. Harĩ kambuni 30 iria ikoretwo ikĩonjoria thoko-inĩ ya shares ya Nairobi, kambuni 15 nĩ citarĩirie nĩ ikũbuta andũ wĩra. Kambuni ya Telcom na ya thimiti ya Portland hamwe na bengi ya Stanbic ikĩrekereria ithabu rĩa aruti wĩra arĩa itanyĩte kũbuta. Koretwo na thĩna mũno biacara-inĩ ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa mbere wa wagi wa marũni. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio biacara nyingĩ cikoretwo strained financially na nĩkĩo tũrona cigĩtĩka step ya kũrestructure. Kambuni ici ikiuga thogora wa igũrũ wa marĩhi ma aruti wĩra, thogora wa igũrũ wa mĩhang'o ya kambuni hamwe na kũhĩmbĩrio kwa mĩtambo ya kĩrĩu nĩ mamwe ma marĩa maracũngĩrĩria kũbuta andũ wĩra, ũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhũthũ harĩ kambuni. So it is very painful for most businesses because you don't lose people tondũ matirahota ku-execute, matirahota kũruta wĩra. Wama lose because you can't sustain them. Koguo ti ũndũ mũhũthũ na ngwĩciria hokaga harĩa you just have to do it for the business. To kambuni cia kĩbũrũri irabuta andũ mawĩra, amuona biacara itiganĩte iria ikoretwo matũra-inĩ, nyingĩ nĩ ihingĩte honge imwe ciacio kana ikabuta andũ wĩra. Ũthuthuria ũkĩonania atĩ makĩria ma biacara nini ta 400,000 nĩ iharaganaga o mwaka Kenya, gĩcunjĩ kĩa 80 gĩacio gĩkĩgũa mbere ya mwaka wa mbere. Mbia cia kũrĩra wacio ũthiaga hau ũkagũra nyeni kana ũkagũra nyanya kana gĩtũngũrũ. Rĩrĩa ũtarĩ na ũhoti ũcio ndũrathiĩ nduka-inĩ ĩyo, koguo nake ndarĩ na customer ararĩ na ũteni, koguo onake income yake harĩa igoka ikinyiha. Thaa ici biacara nĩ ithũkĩte mũno, tondũ ona stock ũrĩa ũrendagia tene rĩu thikũ ici nĩ ũrona nĩ kĩndũ kĩu nĩ ta nuthu ya ũrĩa ũrakoragwo. Tũrageria kwĩgarũra tũtirona gũgĩthiĩ na mbere, o kĩrĩa wendia ũkahana tarĩ tũbeca ũracenjania tũkĩrĩa gũtũrĩa wĩhithĩire, tũtiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Nyingĩ ciacio igwĩte kumana na magoti, wagi wa ngombo cia gũcihotithia gũthiĩ na mbere, thoko kũingĩrĩrwo nĩ broker hamwe na thogora wa igũrũ wa kwanjia biacara. Uchumi nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, maũndũ makaritũha. Rĩu andũ magakorwo ona ũrĩa maragũraga indo rĩ no nginya ũkanyihanyihia mahũthĩro. Na ũngĩrora Kenya itũ, economy itũ ĩteithagio mũno nĩ agriculture kana agricultural farming and all that. Koguo government ingĩhota gũ-support especially young entrepreneurs, the youth, nigetha ona rĩrĩa ũtarĩ mwandĩke wabici-inĩ wĩna haku. Kũringana na rũhonge rwa ndari, wagi wa mawĩra Kenya ũrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 9.3 harĩ igana kĩa andũ arĩa marĩ mĩaka-inĩ ya kwandĩkwo, na kũra kwa mawĩra kũrongerera o ithabu rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Haron Njoroge wa Maina. Ũguo nĩguo kũhana atĩ ũngĩrora nginya makambuni maigana ũna marĩa ndakorwo ngĩthoma haha, Kenya Airways, Telcom, Airtel, mabengi, Stanbic, ciothe nĩ ikoretwo ikĩrũgamia andũ mawĩra marĩa mangĩ namo ũkaigua nĩ mathamia wabici. Na ngakĩnyita ũgeni Beatrice Mwangi. Karibu sana Beatrice Mwangi thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No twĩre ũrĩa wĩkaga. Ndutaga wĩra na kambuni ya Saiton Investment, data real estate analyst. Koguo wĩra wakwa nĩ kũrora ũrĩa market ĩra perform over time na harĩ investment opportunity ĩrĩ. Nĩ mũtũmagĩra kĩndũ gĩtagwo Accurate Science? Kana nĩ kĩĩ gĩkĩ mũtũmagĩra hihi nĩguo mũgathima thoko mũmenyaga atĩa na gũkũ nĩkuo kũrĩ? Nĩ based on research, gũcaria data the market nĩ kũrora what is there, what is being provided na thogora ũtariĩ atĩa, alafu ũkamenya nĩ haha hena ũhinyaru. Andũ maragũra manyũmba ka kwĩna mbambo? Nĩ maragũra no matiragũra ũrĩa maragũraga tene, nĩgũkĩte kũnyihĩte demand. Hihi ka market karĩa andũ marahota ku afford nyũmba nĩ mbeca cigana ũguo?
Ũngĩrora iria ciĩkwo nĩ iria andũ marabatara kwĩna mismatch ĩyo tondũ iria ciĩkwo ticio andũ marabatara. Andũ marabatara nyũmba ciĩ thĩ wa mirioni ta 5 ũguo no ticio ciĩ market-inĩ, koguo hau hena 5 nĩ iraigana nyũmba nĩ cikũigana nyũmba a basic apartment. Okay. Sasa ucio nĩ Beatrice Mwangi. George Waciuri niguo karibu sana. Nĩ wega nawe no wega kwĩmenyithia kũrĩ arĩa twĩnao thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Niĩ njĩtagwo George Waciuri na nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩtagwo Optiven Group na nĩ ngoragwo ndĩ chairman kana trustee wa foundation ĩgatũ ĩtagwo Optiven Foundation na twĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa Barclays Plaza 14th floor. Na no mũraheana wheelchairs? Reke njuge nĩ tũkoretwo tũkĩheana wheelchairs tondũ rĩrĩa twathire rũrenda-inĩ tũkiuga nĩ tũrateithia andũ arĩa mena mawathe. Rĩu twĩna andũ 1,000 maikĩtie application no tũhana Optiven Foundation nĩ tũgũrĩte wheelchair 200 na andũ a wendi mwega nĩ makoretwo magĩtũhe wheelchair na ĩmwe nĩ 15,000 no na ithuĩ tũkamatwarĩra na andũ acio maikarĩra gĩtĩ kĩu magagĩ smile. Tũramĩta mobility that brings a smile. Ũrĩ thĩinĩ wa real estate na harĩ ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa twerwo nĩ Beatrice ũrĩa kwao marona we nawe nĩ ngũririkana ũkĩambĩrĩria kambuni ya Optiven mĩaka mĩingĩ. Thoko ĩhana atĩa? Reke njuge ithuĩ tũhana Optiven nĩ tũkoragwo na ũthundũri nĩ wĩtagwo innovation na tũroraga andũ a gatagatĩ na arĩa me thĩ wa gatagatĩ-inĩ tondũ mĩciĩ itũ ndĩkĩrĩtie milioni 10 na nĩ tũkoretwo mĩaka 20 tũrĩ wĩra-inĩ ũcio na tũcokerie Ngai ngatho tondũ ithuĩ handũ ha kũbuta andũ nĩ kwandĩkana tũrandĩkana. Tarĩu ira nĩ kwandĩkana tũrandĩkana. Inyuĩ mũtirabuta andũ na ira ndĩrekire interview na ndĩra confirm andũ 15 majoini Optiven. Nĩ tũramĩta movement tondũ kĩoneki gitũ to gũthondeka mbeca, kĩoneki gitũ nĩ gũcenjia communities. Tugaga atĩ our vision is to economically and socially empower and transform the society. Very unique. By the way, wathomete kĩ George? Reke njuge nathomete marketing no nĩ ngĩkĩte accounting na ngĩka strategic management na mathomo mangĩ matiganĩte. Nĩ wakĩmenya ndakĩrĩ mwarimũ kũrĩa Daystar ngĩthomithia ciana citũ iria ciĩ kũrĩa thĩinĩ wa university. Beatrice nawe wathomeire kĩ? Project planning and management. Yeah. Rĩu no akiona andũ arĩa twĩnao tondũ gĩtagwo Kĩmũrĩ ĩno ĩtagwo Inorero nĩ university ya mũthenya wa ũmũthĩ. Beatrice kambuni ĩrĩa ũgũthoma haha ũguo tondũ ndathoma kambuni nyingĩ mũno no kaigua George aroiga ithuĩ nĩ kuongerera tũrongerera andũ. Wathiĩ haha ningĩ ũgakora innovation hena andũ maroiga maũndũ nĩ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ũkaigua andũ matiragũra ngari matũmĩra Uber, andũ matirahingũra mĩkawa maretia irio online. Hihi harĩ maũndũ maya mothe wa gũkorwo atĩ technology nĩ tũkuhĩrĩirie ngwĩciria hena a platform ya gũkomborithia manyũmba atĩ ndirabatara nyũmba ngũtonya tu thĩinĩ wa app njuge ngakorwo South Africa mũthenya mũna mũndũ nake ta George ũrĩ na mũciĩ na ndĩraũhũthĩra akangomborithia. Hihi nĩ dynamics ya maũndũ ũrĩa mahana thĩinĩ wa twamĩta knowledge management na ũhoro wa 4th 5th industrial revolution. Ngwĩciria technology nĩ ũkĩte na nĩ wega thũrĩ wĩna upside na downside yake na mawega make na he ũndũ ũru wake tuge nĩ ũru as it is right now. Koguo rĩrĩa technology yoka yũkaga kũhũthia maũndũ wĩra ũrĩa ũrabataraga ũrutwo nĩ andũ 10 ũkarutwo nĩ mũndũ ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũrabataraga gũthiĩ gwĩka nja no wĩkĩre mũciĩ. Koguo ũrabataraga gũthiĩ thoko thaa ici wĩtagĩrio wĩ nyũmba. Koguo nĩ akũnyihĩria rũgendo rũu rwa kũgĩra irio kana gũtũma mũndũ ũngĩ harĩa ũngĩtũmĩrire matatũ waikara mũciĩ wetirio na ciarehwo mũciĩ. Koguo technology nĩ ũkĩte na nĩ ũndũ mwega ĩkanyihia maũndũ kana ĩkamatũma makorwo mena ũhũthũ fulani. No rĩu gacagaca-inĩ ĩyo hagakorwo kũrĩ andũ itaramafavor, I would say so. For example, employment industry. Wĩra ũrĩa ũrarutagwo nĩ accountant 5 nĩ ũkũrutwo nĩ ũmwe. Koguo rĩu acio angĩ 4 magakorwo makeherio. Gwĩciria nĩyo ĩtũmĩte gũkorwo na scenario ĩno tũrona kambuni nyingĩ nĩ cithĩte cinyihanyihĩtie aruti a wĩra. Koguo technology nĩ ĩchangĩire to some extent. Andũ maroiga atĩa wacemania na andũ rĩrĩa wathiĩ ũhiki kana kĩ ono kĩriganĩrwo kũrĩa ũraruta wĩra andũ maroiga atĩa kwĩna mbia ka gũtirĩ? Andũ maroiga gũtirĩ mbia no ngwĩciria gũkũringana na how you see it. Waruta wĩra nĩ ũgũciona titirĩ raithi kuonekana. No if you go the extra mile you will get the money. Thank you. George hena andũ maroiga atĩ
technology nĩ horo wĩgiĩ atĩ nĩ tũrĩkĩtie gũkinyũkia tũrathiĩ horo wĩgiĩ knowledge management na business model nĩ irĩkĩtie gũcenjia tondũ angĩkorwo nĩ gũthomithĩtie kũrĩa Daystar nĩ atĩa hihi tũtaramenya atĩ thĩ nĩ yacenjirie tondũ tarĩu kwatuĩka kambuni ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ Uber matirĩ na ngari matirĩ na roni marakomba matirarĩha matirandĩka matereba no nĩo mena ngwĩciria ndĩronaga economy utonga wa Uber ũkũnjanĩire Kenya maita 50 niguo yes an application urore Amazon urore kiruta Alibaba hihi ni haha George turorera harĩ business model leke njuge ati toguo my partner auga ati andũ nĩ maroria kwĩna mbeca harĩ mũhunjia thikagĩrĩria kangenia mũno ũthũ nĩ agĩtirwo nĩ mwathani etagwo Monlo augire ati gũtirĩ mbeca cithamaga thĩinĩ wa continent kana thĩinĩ wa thĩ mbeca cirĩ o gũkũ no kĩrĩa gĩcenjetie nĩ model ya biacara tarĩu kambuni ici irahinga nĩ old style model cia kinyi cia management utongoria leadership yao ni old style no kĩrĩa kambuni ici irathegea gũthegea ta ciretwa Apple na Uber na Airbnb ni ukuona kinya anjĩrĩria ao nĩ mbeũ njĩthĩ tondu mbeũ njĩthĩ ithia ikona igetha shortcut na shortcut hiyo ndimagoka makamioya nigetha makaigira thĩinĩ wa innovation na njuge ati kambuni arĩa maratwĩrorera angĩkorwo nĩ ũkwenda kambuni yaku ĩkũre na ĩgĩe gatũ ũhoro wa technology ũhoro wa automation no nginya uge atĩrĩrĩ harĩ strategy yaku ya kambuni rĩu tuge kũrĩa ndutaga wĩra no nginya ũkorwo na strategy yaku atĩrĩrĩ nĩkĩ tũngĩka differently strategy nĩ ndũ nĩ mũbango waga kwĩbanga nĩ ũkũgwa nĩ ũkũbangwo waga kwĩbanga nĩ ũkũbangwo harĩ mũndũ mwetagwo ũyũ mwene Apple wĩtagwo Steve Jobs athire kĩamba akĩona kawĩra kũrĩa kwa Xerox athia kũmathomithia akĩra Xerox atĩrĩrĩ no mũkorwo mũgĩthondeka PC computers makiuga wetiga nyamu andũ no nginya meke photocopy agĩthia kĩenjia yake umuthi kambuni yake no korwo nĩ agĩtirwo nĩ worth trillion ĩmwe mbeca cia America $1 trillion worth ti Kenya shilling nona iyo ni uhoro wa technology na njuge ati kambuni ici ciothe ira adopt technology ni irahota gutubira na igathie kinya mwena uri ungi no we uturaga haria na gatai ta waciuri haha ati we no gitithirurukagia ndurahota gwiciria ni ukugwa na nikirona kambuni ingĩ ciragwa muno cia thirikari tondu mundu hegwo wira akiheo wira ni his excellency agaikarira gati riu wira wake no gwika atia no retire no gukiaria no ndaramenya ati kuri andu angi maretwa waciuri guku matikomaga no gwiciria mareciria ukibuta ithire kwandikana oigati ira urandikira andu 15 na no turandika na andu qualified andu competent bena experience tondu ramenya thiini wa andu aya matarana metagwo Kenya National Bureau of Statistics marauga ati kwina andu milioni 1.4 mena experience ya over 4 years na ni maretha mawira ndio cio no turandika although tuli program ya kwandika graduates tumetaga graduate mentorship kumathomithia nigetha mbote kuruta wira taru kwa buhiano George ri yes. ni maira mariko riu tawe yes tondu ni njui ona Beatrice no koronomo thiini wa real estate kuringana na gwakutone ndiko wi ni maira mariko leke tuwe turandika mawira ma kwendia etagwo marketing sales ni tura develop app igokorwo ni global app andu akũ develop that application andu akwendagia guthiaga na maratathi uprintete utemage miti urinyitaga thimu yaku ukona property ciothe cia Optiven tutirenda gutema miti riu kuri anake aya nini mara develop app iyo kuri angi nao ni atari a mathabu tha ici Optiven tureka automation kuri angi nao maretwo ICT gurus muno withio munini ni muge muno withiri uragiga ni tandu a miaka igana andu miaka 15 kinya miaka 25 atete ni metagwo millennial kinya 25 tondu hakiri ciao ni ta computer andu amacheriu ngirigire na igire ini ni tumundu tuge muno ni makumakagia matimakagia tondu wira gwatiriri andu ingi mugaga te millennials matutaga wira wega na ithu tugaga atiriri ungienda kuhanda millennial wa mbere metikirie mekere ngwira mekwenda maroka na t-shirt ni moke nayo mekirite ndumeraga mohe tai gutire tai ta George nigetha wekira George arenda kana Optiven ni mutwe ugacoka kamera atiriri warakara ri uka wire George ni dikenete itagwo kiria ukoma hari haku nyonaga corridor power okay hau na gutire akwire George ndikenete na murako tutihingaga wona akorwo ndu arenda kuingira gwa CEO ni ndita majete CEO jina majete team leader nigetha maigue twi level imwe no ru nayo gakimaini ta thahabu no rijino yao
knowledge management atiriri Beatrice warora tondu George tagunaga kambuni imwe iria riu irathi na mbere ni 2009 imwe ngociria imwe ukuona ta 2009 kambuni icio ciambiriirie uguo ukona irathi igicenjanagia ni atia mugeni ta riu kwanyu murarora uguo mukona kwena mwanake nake wahingura buroti ndari ona ndai na nyumba no ni cianyu arendia na mukamuriha commission maundu macio ni maramugegia ni uria ciana icio George aragweta millennials cingiririe thiini wa thoko gwiciria ni undu mwega andu ethe make-engage tondu mena skills ici magerire cukuru they are just creative and innovative maundu maria angikwirwo nawe no kurigwo kuri arutire but they are able to go outside and learn a lot kuna YouTube mundu akamenya app ithondekagwo guo ndabatara guthie cukuru agaikara hau mathaa meri akamenya uria abatie gwika akamenya ingenda guthondeka bia njikaritio haha ingikona nona koguo it is a very good space innovative space maundu maria maromira ni maundu ongerigwo nginya kuria maumite no andu akuru kedimete andu akuru utani ndi hau riwe na andu aria angi na George gugakorwo ati na gukorwo inyue mutiroraga into some of those avenues ta YouTube maybe it is not your area of specialist or specialization tipo tijeraga muno ni ko ne kwa hetukagira ukithikiriria rwimbo kahetuka these young people mena mathaa maingĩ na mena curiosity nyingĩ muno koguo rĩrĩa omona platform tesho ni cia guthoma kaundu nona mundu uria wikagia javelin Julius Yego he learned it from YouTube something ogiogira ate wendo guthoma tandu kwanyu mutikoragwo matimu ate matimu toikagia turi nona atiriri George ni mucemanagia round table na president kuhitukira gikundi gia Kenya Private Sector Alliance KEPSA meciria manyu private sector na thirikari ni marona kwina thina uyu either kan system ya githomo either kan business modeling itondo ugucoka igwa andu ange mareta gukwa ati ni marehe anake ati mahujie thayo wa gwika ati no na fatana thayo mundu itu itikire mundu ena kimungu lakini abejuge ati gikundi gitagwo Kenya Private Sector Alliance ndigikoretwo muno muno gikianaria na president tabu thenyo gitura mchamanithi na president na andũ a European Union korora niki kiratuma economy yitu ihatiririe muno ni thia nanja na tukauga atiriri tukaunana na njungwa na thirikari ati kuri ndo thirikari ingika nigetha muhuru wa biashara uretwo SME kana uria munini no hote gukira onake tondu muno tira thirikari atiriri thirikari ni rarira muno maithori ni undu wa withi uyu uraga wira marauga twina yuthi 10.1 million na yuthi ni maretha wira no kambuni ici nene ici mangangi itirandikana ni kuvutana no kambuni area nini area itagwo SME ino ndio irenda kwandika ina ringi mwanjiriria nirenda accountant nirenda mundu wa guthie thoko nona ina andu atatu tukira thirikari ya Uhuru atiriri maira matatu tukira thirikari ya Uhuru Kenyatta atiriri niki tungika nigetha SME aya mateithio kana mahurwo jeki tondu undu wa mbere mundu akenja ka biashara mundu ba kuhitha tarigu ngira thini wa Kenya thini wa statistics ya Kenya National Bureau of Statistics kuri na andu milioni 5.3 mehithite matingenda kwandikithia kambuni yao tondu mandikithia mundu wa mbere gucera ni KRA mundu akiri gucera ni county marenda license mundu wa gatatu ni KTB uko ni mikawa marenda mbeca ukona mundu uyu endagia kamukawa ehithite ona thirikari akahinga na ti mundu umwe 5.3 million no ni kuri na andu angi aria makina korume hani ta Optiven makayandikithia andu aya ni milioni 1.7 nio formal organizations na andu aya formal leu nao ni urakirora marakimurikwo to nio mara support kuriha igoti ya thirikari but nio marahurwo nio maramurikwo na turerire mutongoria wa bururi tiga kunyita andu ta Kiroshe andu aya makoto makiriha magoti niki mutangiunana njungwa nao ugia tariri handu hena kagoti ucio kumenya mundu ucio ena andu andikite magana mandu andu ngiri tukera thikatiriri hinguria maitho tiga kuhinga maitho hinguria maitho tondu andu aya magana matano mafutwo ri nio mauka gutuhura ngeta riu tukuga atiriri na turakena tondu Uhuru ni ukire kuria Strathimo kwariria SME tukimwira by the way SME ni tu SME ni mundu wothe kuri difference gatagati ka SME na startup ni startup ni mundu rajiriria SME na kamwaka kamwe twiri tutatu na tutano na thondeka revenue gake ri ni biro 10 milioni milioni 2 milioni 3 milioni 4 icio ni SME kana murimi wa gatagati kuria gimetagwo murimi wa haria ucio ni mundu urethegea mundu urethegea na andu aya ni marathondeka mawira ndiritu oiga 5.3 million acio ni akuhitha mehithitwo informal na inyo moimira 1.7 riu na waumira muraro kero na ndoto riu ni turari haruni rwa China
nä ithuä tå rarä ha marå ni maya roti ciaroire atanabutwo njikana yabutirwo kana nä suspension na andå acio nä batiä gå korwo makä rwo na KEPSA Kenya Private Sector Alliance nä yo tå twarä ra må no rä tå itagä rä ra maithori maitå KEPSA nao mageta president tukarania na president nä amwätaga na mũgathikaniria nä mwega må no Uhuru nä mwega må no nä athikagä rä ria na akera andå ake rä u thiä wä kä o no rä u harä a mahätia mokaga nä må ndå akerwo rä agathiä gå ikarä ra gä tä kä rä a nä ringä tuka president mangä ruta tai maikare matarä tai mathiä wä ra tau rä a twarä kå rä a citarathimo mena gwatä rä rä we å rä wathiä gä komba må ndå akauga ndiä kå rä a gä komba kä rä na hä ndä ä yo nä kå hä ire na å menye gä komba nä yo magenerataga mbeca iria nyingä må no na mawä ra thä inä wa bå rå ri witå wa Kenya na nä no njuge atä rä rä oko Uhuru nä akerora project ä no mangirora tu marore uria mangiteithia SME na tigo mateithia mere atiriri inyu SME wona wakiriti mawira 10 ni ukugia na tax holiday ya miaka itatu no ige buku ciaku wega nigetha mwaka wa kana keri no ikirore buku ciaku riu waje ukiriha igoti tondu makota gwithegea na magina kira gitagwo foundation na andu acio no mahote guthondeka mawira maya nigetha andu aitu mararura thiini wa matauni magie mawira ma kuruta to kugere ndituta muthikiriria witu twaga kwimenyera tuhana bũrũri wa Kenya andũ milioni 10 gaturumo ĩmwe magetha mawĩra ti andũ anini na World Bank irauga atĩ report irekirwo last year the rate of unemployment nĩ ĩgũthiĩ ĩkũraga na 10.5% na no nginya bũrũri wa Kenya ũthondeke mawĩra 900,000 o mwaka kinya mwaka wa 2025 tondũ menye wĩthĩ witũ andũ below 35 years nĩ andũ 75% andũ aya tũkũmaroria kũ no nginya andũ mathondeka mawĩra ta Optive na arĩa angĩ maheo jeki mahoro jeki nĩ taki jeki nĩ kuga atĩrĩrĩ tiga kũmaharas thondeka environment njega thondeka infrastructure itondũ rĩrĩ wathondeka infrastructure rĩ okorwo nĩ maroni rĩ reke tũheo maroni friendly rĩu ndĩrathiĩ Europe mũthenya ũrĩa ũngĩ mũndũ ahũragĩrwo thimũ agetwo rũni rwa 2% ndĩramũragia ici nĩ mbeca cia free gwitũ nĩ 13 na njuge atĩ kũrĩ maũndũ 2% ũhũragĩrwo gathimũ nĩ kwenda mbia no ra praise thimu inu kaheo mbeca to nginya tukamenyana na manager na mane maundu andu a Kenya tukuhota njoke njuge atiriri njaririe muhuri biashara ta George Waciuri njuge ati ithu tuhana entrepreneurs leadership itu ni one thing na nikiona andu makivutwo mawira we ukaheo nene no waheo nene ukatuka prefect ukatuka headmaster na blame our education system to tatuogo ma prefect na unitary prefect korea Chiga Boys we niwe captain riugaga thikũ ici ũngĩenda success tiga gũtuĩka prefect be a part and parcel ya andũ aku a wĩra mugaga atĩrĩrĩ leadership is about inspiration atĩ leadership nĩ kũhe andũ aku hinya nigetha ona rĩrĩa George atarĩ kũrĩa andũ nĩ marutĩra Optive aboro kamera hau yes atĩ njĩragwo atĩ warĩ prefect wa kanini kega nĩguo na nĩ mũregeni mũno kanini kega ndĩna prefect waku tũkwamba gũikĩria na tũgũcoka tũranie ũhoro wĩgiĩ education atĩ ciana citũ harĩ system ĩno njerũ ikĩhata na ihato cia mabũrũri marĩa marathiĩ na mbere maranengerwo nyamũ ta ĩno ũkĩhatithia mwana thoko gũkũ maranengerwo nyamũ ta ĩno nĩkũ mũkanyitana thutha wa mĩaka kĩndũ 10 tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ makambuni marabuta tondũ mĩkĩre ya maũndũ nĩ ya tene nao arĩa angĩ mareka maũndũ ma kĩrĩu nĩ kwandĩkana marandĩkana twambe tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya